Tũngĩrora nyamũ ta mountain bongo nĩ bongo nĩ nini mũno citigarĩte na cionekaga o Kenya tu, mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Twĩtana Mount Kenya Wildlife Conservancy, nĩ ithuĩ tũratongoria kũmenyerera bongo iria itigarĩte, tondũ nĩ nyamũ yonekaga o Kenya peke yake. Na rĩu mĩtĩ ĩrĩa twahanda ũmũthĩ nĩ ũmenyereri wa kũrĩa nyamũ ici cikaraga. Kama kampuni ya Dalbit tulichukua hatua ya kuregesha wanyama hawa, tukaanza na wanyama watano na hivi leo tuko na karibu wanyama takriban 65 na tunaendelea kuwazalisha ili turegeshe mazingira vile yalivyokuwa. Tunajua katika hali ya kupanda Rĩu nĩ maciĩcoketie magacicokia kĩrĩma-inĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrakenerera kuona atĩ twĩna ndongoro gũkũ, na rĩu ona ngwĩciria tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 10 20, ndongoro nĩ igakorwo icokete ũrĩa ciarĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga.